Gikundi gitari gia githirikari kia dhamana ya mwanaume ni kiranyita mbaru itemi ria kunyihia cienderio cia njohi iria itararumirira mawatho na makiria iria irendia njohi ngananie niguo kuhe mwihoko makiria kuri mbeu njithi iria yurire ukombo-ini uyu. Ona aciari itu tugikora no makinyuaga njohi na itiekaga mathara maria marekwo ni njohi cia thiku ici. Koguo ri irabu kuhingo iria irendia njohi iria tari njega ni undu ni mfano mwega tondu ino ni mbara na no nginya turwe. No ndikuga ati njohi ya kirabu ni njuru. Ongikigia mubango na twenderio njohi njega ri ona ninge nyua ni ngukunda kanini na thie mucie ndi sawa. Gikundi giki kirehete anake hamwe kumathomithia hathara iria ciukaga na uhuthiri mukiruku wa njohi ngananie na uhuthiri wa dawa cia kurebia na ihoya riao ni thirikari nene yambiririe mubango wa ceceni cia rehab cia thirikari. Ihoya riria riranyitwo mbaru ni anake aya mahote gukorwo na rehab cia government nigetha andu aria tariu muthi tu twina imwana more than 10 andu marenda guthie rehab umuthi merende guthie umuthi no riu rehab iguaga irarihio 40 mweri yani ukona he kindu kia mieri 5 mundu uyu arerwo arihe 300 na nginya irio cia kuria ndari. Ndona gekega na nikagirire mukage kaingi nigetha tugerie kuhonokia mbegu ino itu ya Gikuyu ndigakihuke to njohi ino ri ti ati iroka gwaka micii kana gwaka bururi kana itura ni guthukia irathukia. Uri ingioria muthamaki witu Samoei Ruto atuteithie matuninire njohi na tuongerere mawira ma Ngai tondu twina thina muingi muno ni undu wa thina uria wikuo. MCA wa wadi ya Theta Moses Munana augete ni mekwarira mitaratara ya mawatho ma kuhukia cienderio cia njohi iria itari njitikirie gitaru kia gatagati ka bururi. Tingetikira biashara cia kunina anake na iretu aitu guthii na mbere uguo ni turakenio ni ikinya riu ya kuhinga irabu iria ciraruta wira kinyume na sheria na ni undu tuguthii na mbere tukiwikiraga hinya. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waithira wa Ndwati. We need to educate people.